Nĩ gwakomaga andũ ikundi nene. Na kũu ithaku-inĩ icio kwahanaga wondi, kwĩna thĩinĩ mararĩa, no harĩa ikundi-inĩ icio thome nĩ kwarĩ na ikundi nene mũno cia andũ, ehe. Arĩa arwaru, Arĩa arwaru, atumumu, atumumu marĩ o hau, na ithua, na ithua ciarĩ ho, na arĩa monjete, na arĩa marĩ cionje. Metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka. Na othe metereire maĩ marĩtherũka, na ti matiatherũkaga mena thubu. Ti mahĩndĩ mekĩrĩtwo atĩ matherũke mũndũ aheo thubu. Ti maĩ matherũke maringie cai wa koko. Maĩ marĩ matherũke nĩgetha matonye thĩinĩ wa maĩ. Na reke ngwĩre, maĩ maya ma gũtherũka, gũtherũka ti kĩndũ kĩhũthũ. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ maĩ kunjugũka, nake oka nĩ maĩ gũtherũka. Both of them are not glorious ways to get your healing. Kunjugũka nĩ maĩ mauma matheru na kwĩna gĩko na thĩ. Moinjugwo, moinjugwo, moinjugwo nginya gĩko na rũrenda rwa ciũra rũke haha igũrũ nĩgetha ũhone. Kũhona na kuma thĩinĩ wa thĩna, it might not be glorious. Kũrutwo thĩinĩ wa harĩa ũkoragwo, Ngai ndakagera maita maingĩ njĩra ya gĩtĩo. Ageraga njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo nĩgetha onawe ndũkanagĩe na mwĩtĩo ũgateithia angĩ arĩa magatigwo thĩinĩ wa gĩthaku. Okorwo ti kunjugwo moinjugagwo na mũtĩ, matherũkaga gũtherũka, na nĩ wa imagine ũgĩtonya maĩ-inĩ matherũku nĩgetha ũtonye, nĩgetha ũhone. Ũnjĩre mũndũ wĩna kuhũ magũrũ, mũndũ wĩna kuhũ magũrũ, ciara igatũrangaga nyeki ũgakaya, ũhana ũguo woyanĩrwo, tũĩ tũratherũka, ũikio thĩinĩ nĩgetha ũhone. Reke ngwĩre, sometimes gũtirĩ kĩndũ kĩ magigi na kĩnyiria ta njĩra ĩrĩa Ngai ageraga nĩgetha kũrehe deliverance. Mwathani arogocwo. Tondũ maikarĩte ithaku-inĩ ithano, marũthĩrĩirie maĩ mangiunjugwo, na tondũ mũnjugu wa maĩ ndarĩ Jerusalemu oimaga na gũkũ nja, marorete thome hĩndĩ ciothe, kana nĩ gũgoka mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha amakue tha. Na nĩ okaga hĩndĩ ciothe, but there was a problem. Thoma hau maitũ Julia. Nĩ gũkorwo gwakinya hingo na kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria thĩinĩ akoinjuga maĩ. Na hingo ĩyo mũndũ ũrĩa wamba gũtoboka kuo, maĩ marĩkia kunjugũka, nĩahonaga mũrimũ o ũrĩa aarĩ naguo. Atĩrĩrĩ, twĩrwo hena andũ aingĩ, ũthikĩrĩrie haha, hena andũ aingĩ na mũraika oka arahonia igana. Ũmwe. Eh? Ũmwe. Arahonia igana. Ũmwe. Reke ngũhire, gũtirĩ ũndũ painful, gũtirĩ ũndũ painful wĩ ruo no turaga andũ ta rĩrĩa waririkana wĩ wika. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta ũcio, gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta mwĩ njera mwĩ thĩinĩ, ũmwe wanyu ohorwo arekwo athiĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta wĩ thibitarĩ wone mũndũ ũmwe nĩ athiĩ na watigwo wĩ wondi wĩ wika. This becomes a problem to those who are rest, who are left. Rĩu haha mũraika oka na atũmĩtwo nĩ Ngai na gũtirĩ ũkĩrĩte Ngai, oicuga maĩ anyitaga mũndũ ũmwe tarĩ kanyamũ karĩa getagwo tea bag, to gekĩrwo thĩinĩ wa maĩ moinjuge kana maĩ mahiũ, maĩ makiunjugũkaga agagũikia thĩinĩ ũguo ma. Now the problem was this, thĩna ũrĩa warĩ ho Azizi ũka haha, maĩ maya moinjugwo rĩrĩa mũraika oka meherete marĩ othe, oka na rũthanju rwake, rũthanju rwake harĩa maĩ-inĩ gĩthima, othe nĩ meroreire na matikarĩte thĩ, to ti video show ĩkuo, aca, ti video, ti magician wĩho, aha, ũtindĩnjia ya flow wamatwara direct nginya mainland China, aha, ti ciana ireka drama, nĩ ũgoka wĩ thibitarĩ-inĩ mwetereire ũcoke ũkore ndagĩtarĩ waku nĩ akinya, thengiũ mũno, nĩ oka na kamũtĩ gake mũraika, na akinya haha arũgama kunjuga maĩ ena hinya wa Ngai, ambia kunjuga maĩ, ona to maĩ oinjugaga, oinjugaga nginya andũ, tondũ ũmenye ndũgĩikara thĩ na nĩ wamenya kũrahonwo nĩ ũmwe, gĩtiguo ũthikĩre mwena andũ 8,000 na nĩ ũmwe ũkũhona. Rĩu kĩrĩa kwĩho haha maĩ-inĩ nĩ gũ scram, andũ no moragane, andũ no mekane ngero, kũ maĩ mambia kũhiũria ũguo, makĩhiũragia ũguo, makĩhiũragia ũguo, andũ me gũkũ thĩinĩ. Ngwenda mũndũ arĩrie to mũrĩ andũ athomu na mwĩna mũtwe wa gwĩciria. Hangĩkorwo hena mũndũ wĩna cancer rĩ, gĩtiguo ũyũ ũngĩ nĩ rĩthathi ahũrirwo, ũyũ ũngĩ nĩ wa accident ndarĩ magũrũ, Ngai agocwo mũno, ũyũ ũngĩ ena mũrimũ wa arthritis wa marũngo, Mwathani agocwo, na hena ũngĩ wĩna homa, gĩtiguo homa, na hena ũngĩ nĩ erũmĩte rũrĩmĩ akerũma akĩrĩa nyama haha mwena-inĩ handũ hanini nĩ arerũmire, na hena ũngĩ wĩna gathundo gũtũ kena mwĩthwa. Kana mũmero agamba ũguo. Ah, ah. Ena kahoma karoka. Andũ acio maikarĩte hau rĩ, maĩ moinjugwo rĩ, nũ ũngĩtonya mbere? Ĩndĩ wa mũmero no wĩrũmĩte kĩromo, ũwerũma rũrĩmĩ. Ĩ mũndũ ũrĩa wĩna cancer no atonye? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, gũkĩhonwo rĩ, nĩ a marahona? Nĩ arĩa mabatiĩ kũhona rĩ, kana arĩa matabatiĩ? Tũtũrĩte mũtũrĩre ũhana ũguo. Arĩa matongaga na arĩa makenaga nĩ arĩa matakoragwo meyamũrĩire Ngai mũno. To maĩ moinjugwo mena hinya nginya wa mbia wa gũtoboka mbere. Koguo ũrĩa ũngĩkua atigĩtie ndagĩka ithano akue nĩwe ũtegũtonya. Koguo ũrĩa ũbataire mũno kũhona nĩwe ũtaratonya. Mwathani arogocwo. No mũtumia uma harĩa iruga thĩinĩ agĩkera kabici, agĩkera ũguo mboga, agĩtinangia nyama, eteme kara, ateng'ere harĩa, acemanie na mũtumia ũngĩ urĩte thakame mĩaka 12, ndarĩ na hinya wa kũrũgama, acemanie na mũndũ wanarware ngothi ciake, akohwo na irembeko mwĩrĩ na bandage o rũcinĩ ta Ayubu. Ayubu ũrĩa warĩ mũrwaru wekire kamũka nĩgetha mũkanoge nĩwe, wĩra wake o rũcinĩ warĩ wa kwambũra cuka wa ũrĩrĩ, tondũ harĩa akoma ena ironda mwĩrĩ wothe, cuka na ndũkarware wanyitanaga na mwĩrĩ. Koguo rũcinĩ okĩra arutaga cuka ta ũrĩa mbũri ĩrutagwo rũa, ĩrarutwo tondũ cuka nĩ ũrĩirwo nĩ nyama wakũra. Kũruta ũrarutwo na maĩ ma thararĩ, maguta ma thararĩ, akĩtairwo maguta akagucio kahora na maĩ ma cumbĩ, kũmũnũra akonũra, ũkũrĩte cuka ũgakũra ngothi-inĩ cia mwĩrĩ, arutwo agatigwo mwĩrĩ wothe ũhana kĩronda gĩtune, agaitangĩrĩrio mũhu, to gũtiarĩ na ndawa cia mũtutu, agaitĩrĩrio mũhu akohwo, ohwo mũhu wothe ũkanyitana na nguo na mwĩrĩ. Rũciũ rũcinĩ ngothi ĩrĩa ĩkonũrwo rĩngĩ, every day nĩ kũnũrwo nginya makinya. Nĩ ruo agereire rũnene na no etereire Ngai nĩ agoka na amũhonie. Rĩu e haha gĩthaku-inĩ akĩũnũragwo nginya magũrũ make ngothi nĩgetha arutwo nja atwarwo harĩa gĩthima-inĩ. Nake mũraika nĩ oka oinjuga maĩ na atũmĩtwo nĩ Ngai, na ndangĩthiĩ kwĩra Ngai cenjia gĩũthiũ ũmũthĩ rita rĩrĩ. Onokorwo mekũhona mahone at least 100, wĩra ũyũ ũthirathire. Ngai agatũma mũraika akoka akainjuga, na mũraika ũyũ ndangĩũka nawe akũgĩre andũ-inĩ, akũrehe agũikie maĩ-inĩ oinjugage wĩ thĩinĩ. To nginya mũraika ndagagũteithia. Nĩ kũrĩ kũndũ pastor na nyũkwa matangĩgũteithia. Ũgateithĩka rĩrĩa mũtũmi wa mũraika akerehe to nĩokaga, akerehe to nĩokaga, ndakwĩra akerehe to nĩokaga. Ngai arotũiguĩra tha. Rĩu matũrĩte maikarĩte haha, ta thoma gwakinya hĩndĩ ĩna nĩoka akanyua maĩ. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Nĩ harĩ na mũndũ ũmwe watũire mĩaka 38 na mũrimũ. Jesu amuona hau akomie. Nake mũthenya ũcio, kĩrĩa kĩngenagia, na haha nĩho ngwendaga kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩngenagia, mũraika agĩũka nĩ mamenyaga, tondũ nĩ monaga rũkũngũ tondũ ena mathagu, nyona tokaga ta chopa, makamenya nĩ mũraika ũragwa, okaga ta kabogo, makamenya rũkũngũ rũu nĩ mũraika ũrarandi, akarandi akombora rũkũngũ rĩu, agoka wega magũrũ mathagu macokanĩrĩire ta makĩhuruta, oka kunjuga maĩ. Nĩ mamenyaga ithaa nĩ rĩakinya, tondũ hetwo atĩ maikaraga handũ hana, tondũ gwakinya hĩndĩ ĩna nĩ hokaga mũndũ mũna nĩgetha eke ũndũ mũna. Nĩwaigua? Maikaraga handũ hana, eh? Mete tondũ gwakinya hĩndĩ ĩna nĩ gokaga mũndũ mũna gũkaga ageka ũndũ mũna. Maikara thĩinĩ wa guesswork, matiũĩ arĩũka rĩ, matiũĩ ikaraga kũ, tũikaraga kwa Ngai, koguo harĩo nĩ mũndũ mũna akinya ageka. No rĩu mũthenya ũyũ mũraika tondũ nĩokokaga kĩndũ thaa 8 ithaa ta rĩrĩ nĩguo akinyaga ithaa rĩa thaa 7 thaa 8, andũ makorwo marĩkia kũrĩa na manyua ndawa cia thaa 8. Mũthenya ũmwe marũthĩrĩirie mũraika oime na thome oke kana oime na igũrũ oke, marorete igũrũ, ndungata rora igũrũ, tondũ no ũke kĩũndũ ũthikĩrĩria araramĩra haha, waigua tututututu mwena ũyũ, ũkambia gũkĩra ũgĩkiritaga na ironda ciaku nĩgetha ũthiĩ harĩa riurugĩro rĩa maĩ nĩgetha moinjugwo korwo wa mbere kũhona ũmũthĩ. Wĩtĩkĩtie ũmũthĩ no ũrare kwanyu, Mwathani Ngai arogocwo, no geta andũ anyu magũtware nĩgetha magũikie maĩ-inĩ. No mũndũ wothe warĩ na mangũ ndarĩ mũndũ ũngĩmũtwara, tondũ na ũngĩmũhutia onawe no ũgũthaha, na wahutia mũndũ wanyu wa mangũ ũmũtware maĩ-inĩ arike, we kũhona ũtigwo wĩ mũrwaru, tondũ nĩakũhakire mũrimũ. Kuo mũndũ wa mangũ ndarĩ na mũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha wĩna thĩna ũhana wa mangũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Ndũkambukice gĩkuũ ta kĩanyu, ndũkamwambukice thĩna ta wa gwaku. Andũ ta acio nĩo Ngai witũ okagĩra. Marorete igũrũ mũraika oke, Jesu akiuma na thome. Ndahoya ũcio ũkaga akagera handũ andũ materĩgĩrĩire, akagera andũ materĩgĩrĩire, metereire agere kwa bengi-inĩ, kagera mpesa-inĩ, metereire agere mpesa-inĩ, kagera mwana-inĩ wa Sunday school arũgamĩte haha ta wendi atũinĩre hau, waigua nĩ kĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa, ndũre nĩ ndanĩrĩra. Ndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ. Tondũ haha nĩ niĩ hota mwana-inĩ. Rwĩmbo ta rũu kũinagwo nĩ makiri ma atumia na athuri, wĩigue mwana ũcio aina ũmũthĩ, ndaigua nĩ niĩ kwaragĩria ti praise team maina. Nĩ kana kaigana ngũha kahũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha kareheo Jesu ũrĩa araika mararemetwo nĩ kũrehe. Hoke mwana haha arute wĩira, athome basi ya Bible ya Thaburi, mũigue ona tondũ reverend atũraga aragia ndarĩ atũhe mũgate ũhana wa mwana ũyũ. Reverend nĩ mũraika, no Jesu nĩ agera harĩ mwana. Jesu arona kĩndũ kĩhũthũ angĩgerera gĩtarĩ na thogora mũnene, gĩtarĩ na thogora mũnene, nĩgetha gĩũke kĩarie na gĩke ũndũ ũtangĩkwo nginya nĩ mũraika. Because Jesus is not a messenger, he is the one who sends the messenger. Mũtũmani angĩũka, all protocols are broken. Ah, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, mũtũmani angĩgũkora, mĩtaratara nĩ yunangagwo. Nĩ arehaga ngũrani ya mwĩkĩre wa maũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ũyũ okaga kainjuga maĩ hĩndĩ ciothe, mũthenya ũmwe makĩrũthĩrĩria kũrĩa maithe mao na kũrĩa ngomi ciao na kũrĩa athuri a kĩama na atungatĩri maroraga, makĩrora kũrĩa mũraika agera mwena wa irathĩro kana wa ithũĩro, no ndagĩka ĩyo ũtanakinya mũraika gũka kuma na thome mũrũ wa Ngai agĩũka kuma na thome mateharĩrĩirie, na agĩũka ekĩrĩte matonyo mahana ma renjarenja, mahana ma mũndũ wa kawaida. Ona agĩtonya gatagatĩ-inĩ ka andũ, mamũrora mationire ngũrani, mationire ngũrani. Nĩ ngũtĩa Ngai wa matu-inĩ, tondũ korwo Jesu okire ta mũraika, andũ nĩ mangĩateng'erire haha. No Jesu oka wiki rĩ, thikĩria brother, ikara haha, ikara haha gĩtĩ-inĩ. Jesu atonya mũthenya ũcio, atonya haha andũ maikarĩte ithaku-inĩ ta ici, othe me haha marorete mũraika acomokerehe speaker ĩrĩa. Jesu akĩgera ta haha, to Jesu ageraga harĩa andũ materĩgagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Akinya arora mũcabĩre wa andũ, akĩona nĩ harĩ na mwarĩ ũmwe wĩ haha ũtũrĩte mĩaka 38 oiraga na ndarĩ mũndũ wa kũmũrikia maĩ-inĩ, tondũ harĩ andũ othe arĩ wa kĩnyiria na arĩ na magigi. Jesu atonya onake agĩtua mũrwaru ũngĩ. Ndĩrona Jesu nĩ nĩ ũgĩ wakwa ndĩrahũthĩra niĩ, agĩtua mũrwaru nĩgetha ateithie mũndũ ũyũ, tondũ mangĩmenya Jesu nĩoka, andũ mangĩmenya nĩ ũratonga rũciũ, no makũrage ũmũthĩ. Ngai nageragia njĩra ya ruo nĩgetha mone we nĩ gũkua ũrakua, nĩgetha Ngai agũkĩre matarĩ kũrorete, nĩgetha matikanakũgere ngero. Akĩingĩra ta mũndũ mũrwaru, onake agĩthiĩ harĩa mũndũ ũrĩa arĩ, tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa ekũgĩrĩte. And because there is no untouchable case before my Lord, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhutio nĩ na mangũ nĩ Jesu witũ. Agĩkinya harĩa mũndũ ũrĩa arĩ, agĩikara hakuhĩ nake. Rĩu andũ othe matirarora na gũkũ, meciria mao na mũhahĩ wĩ kwĩ mũraika, metereire thaa 9 kinya mũraika oke. Jesu akinya thaa 6, othe marorete na kũrĩa. Kĩmũria, mũndũ wa Ngai, nĩkĩ? Agĩcokia atĩa? Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte rĩ, Ndakwĩra mũraika ndoĩ akĩmũria. Mũndũ ũrĩa wanatũmwo nĩ Ngai mbere nginya kwanyu amũteithie no age kũmenya how urgent your case is. No ndakwĩra ũũ, ona pastor angĩrigwo, ona reverend mangĩrigwo na mabatha, ũrĩa ũmatũmaga nĩ oĩ. Tũrĩ o araika, no mũtũmi witũ nĩ oĩ mĩaka 38 ya ruo gereire, na rĩrĩa agoka ndakahũthĩra atungatĩri. Ngai no ũkorwo wĩ toro na kĩoneki aringe kĩama thĩ-inĩ. Ndahoya Ngai agũkĩre atekũhũthĩra mũndũ, mũndũ ũcio ndakenegoce. Akĩmũkora, akĩmũria, moi maitũ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nĩũkwenda kũhona? Rĩu mũndũ ũyũ ona mũndũ ũyũ wĩ haha, mũtumia ũyũ kana buratha ĩno yona mũndũ ũroranio ũũ, na tondũ ndĩamenyaga nĩ Jesu, ĩgĩciria nĩ mũndũ woka nĩgetha amũteithie kũmũrinda, tondũ mũndũ wothe warika maĩ-inĩ abataraga mũndũ wa kũndwara. Akĩmenya nĩ hoka mũndũ ũngĩndwara maĩ-inĩ. Harĩa etagĩra Jesu agere maĩ-inĩ tiho harĩa akagera. Mũtũraga mwohagia Ngai kũrĩa atakagera, mũtũraga mwetagĩra Ngai agere kũrĩa atakagera. Kawĩra kau gaku nako tiko Ngai akagerera, no korwo akagerera kangĩ. Ngai no agerere nginya nja ya mũkaguo, no agerere nja ya mũrũme guo. Ngai no agerere harĩ mũici, Ngai no agerere kũrĩ mũrebi, Ngai no agerere kwĩ njangiri, Ngai no agerere kwĩ anybody. No kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ndakareka wake nguo yaku ya kĩhiko gĩko. Akĩmũria, nĩ kwenda kũhona? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria Nake atĩrĩ, tondũ nĩ mũrwaru nginya mũtwe nĩ ahũgũire, mũthuri ũyũ, kĩmwĩra mũthuri nona matiramenya nĩ Jesu, etwĩte wa kawaida. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndamũhoera tũkĩambĩrĩria kĩhunjio, Ngai arokũhe discerning power. Tara mũndũ ũcio mwĩ nake hakuhĩ nawe, ta mũrore tu oro ũguo, no kire ũcio no korwo nĩ Jesu amũhũthĩrĩte ta beco nĩgetha agũkinyĩre maĩ. No tondũ wa mwĩtĩo waku ndũkerwo nĩ andũ nĩ magũteithirie, ndũngĩaria na mũndũ ũcio, na nĩwe Ngai akahũthĩra. Tarora mũndũ ũcio mwe gĩtĩo, wamũrora ũgwĩre Ngai mwĩre Ngai angĩkũhũthĩra nĩngatĩĩa Ngai ũcio. Nawe wahũthĩrwo, mwĩre ũguo, nawe wahũthĩrwo ũkahũthĩka wega. Mwathani arotũiguĩra tha. Akĩmwĩra mũthuri ũyũ, aha. Niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria. Koguo koga nĩgetha ũndware mai maĩ-inĩ rĩ, tiga gũikara thutha wakwa, ũka ũndware hakuhĩ na maĩ. Mũraika oka rĩ, ũnjikie maĩ-inĩ. Ehe. Niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria-inĩ. Ndirĩ na mũndũ na ndĩ kĩonje wa kũndonyia maĩ-inĩ moinjugwo. Ehe. Mekunjugũka. Rĩrĩa maĩ mekunjugũka. Ngĩthiĩ ho. Ehe. Ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ aikũrũkaga mbere yakwa. Tondũ ndirĩ na hinya. Ũrĩa ũhonaga ti ũrĩa mũrwaru mũno, nĩ ũrĩa wĩna hinya wa gũteng'era. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo wonaga ũrĩa ũheagwo ndiru ti ũrĩa mũhoi mũno, nĩ ũrĩa wĩna mbia cia kũhakana. Ma. Ah. Arĩa maheagwo ndiru nĩ arĩa moĩ kwaria wega, nĩ arĩa madressaga wega, nĩ airĩtu arĩa mangĩhũthĩrwo nĩ mdos, nĩo mahindĩkagwo mawĩra nĩgetha makahũthĩrwo nĩ mũnene. No we tondũ waregire kwendia ũrigithathi waku, ũtũraga ũrutaga wĩra wa gũthambia nguo kwene. Reke ngwĩre, ũcio mdosi waku nĩ mũraika. Jesu nĩ akerehe handũ haheo wĩra wandĩkwo through kwendia mwĩrĩ waku, ũkaheo wĩra waku wandĩkane ũtekũhoya andũ mĩĩrĩ yao, kũmenyeke kwĩna Ngai ũtigarĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ hati mũndũ wa kũnjikia maĩ moinjugwo. Ehe. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ndirakũria wĩtware. mũhahĩ ũcio wothe, ndirakũria mũhahĩ, ti ũrĩgie mũndũ. Miriam witũ nĩwendaga gũthiĩ rũraya, ndirĩ na visa referendi ona passport, ndathiĩ passport ngĩrwo hakane na nĩwe niĩ watũrutire tũtikarute wĩra ta ũcio wa gĩko. Rĩu niĩ ndĩ o gũkũ na gĩbandĩ gĩakwa rĩ nĩgĩathire nganang'ania ngagĩgĩka atĩa, ngĩgĩtiga ha M-Pesa, ndianengerirwo bathi yakwa rĩ, ndanengerete mũndũ ũmwe harĩa akĩnyenderia guci ngĩneana 300, ona ndĩkoragwo ĩ njega biũ, nginya rĩtwa ndacenjirie tondũ mũthuri wakwa kana twatiganire na ũrĩa twaranire nake, ngĩandĩka rĩtwa rĩake nake akĩndiga, ngĩthiĩ gũcenjia rĩa gatatũ makĩrega, kũguo ndimenya ndĩ wa mũthuri ũrĩkũ tondũ nginya wa mbere na wa kerĩ na ya mbere kwanja nginya mbere ya mũthuri wa mbere harĩ na rĩtwa rĩa baba thĩinĩ wa gĩbandĩ, kũguo nginya bathi yakwa yandĩkĩtwo rĩa baba ĩkandĩkwo rĩa mũthuri wa mbere, ningĩ gĩbandĩ gĩkandĩkwo mũthuri wa gatatũ, ndimenyaga ndĩ ũ na ndĩ ha. Na nginya kanitha ũyũ wa ndirĩ gũtirĩ hĩndĩ tũhetwo gĩbandĩ na tũtihetwo nginya kandi ya gĩbatithio, koguo ndirĩ na kĩndũ ingĩonania reverend. Na ningĩ onawe rĩ, kandi cia registration nĩ ũikaririe mũno, rĩu nĩ watũndirĩ mũno. Mũndũ wa Ngai nĩ ũkwenda kumagara rĩu, ona kũrĩa kũrĩ reverend korwo ũthikĩrĩrie rĩ, tiga ũtarĩ gĩthikĩrĩrio, nĩ ũrĩ gĩthagathaga onawe ndũthikagĩre mũndũ agĩkwarĩria. Ndungata ya Ngai nĩ ũrĩ kanua kaingĩ na hana nyũkwa, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, yani wĩna ndeto ta mũtwaro nĩ rũĩ. Rĩu he mũtumia warĩ na argument akĩgwa rũĩ, magĩthiĩ kũmũcaria mũthuri akĩra andũ horerai, mũtigathiĩ na rũĩ itherero. Ũyũ kũringana na bunjo yake nĩ njũĩ okorwo nĩ agũire arorete na rũgongo, rũĩ rwĩ haha rũrorete na gũkũ ũguo rũikũrũkĩte, we maingĩra marorete na rũgongo rũrũ, atĩ agwĩrĩire haha no handũ gũthiĩ na gũkũ ngurumo eke awara ambatĩte arorete ambate ya igũrũ tondũ wa ngarari. Jesu akĩmwĩra, nĩ ũkwenda kũhona? Ĩhĩ, rĩu niĩ ona mũthuri wakwa ndangĩhutia, ambĩte kwa kũhutia mbere twĩ nyũmba twĩ ũrĩrĩ, kuma hau akĩra akĩnyingata, rĩu harĩa ndũrathiĩ mũndũ wa kũhutia, ona irio ndehagĩrwo gũikĩrio huu. Koguo noguo ũranjũria ndũrandeithia, ũngĩamba kũnjũria kana nĩngwenda gũtwarwo nĩwe rũĩ, no kũnjũria kana nĩngwenda kũhona rĩ, unacheza na mimi kwa nini? Namba tu, ningĩ no njoke njikare haha ndirenda kũhona, no ngorwo ndĩ wondi na ndĩ mũrwaru na njũkĩte gũcerera andũ arĩa angĩ, nĩkĩo njirũkire kĩa wana ndikwenda kũhona. Rĩu ningĩ rĩ, na nĩguo ndĩrakwĩra ndũthikagĩrĩria rĩ, ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ wa kũndwara maĩ-inĩ. Namba tu, mũraika okaga thaa 9 na nĩ thaa 6. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhana ũguo thaa ici, atĩ we nĩoĩ thaa ici ndangĩandĩkwo wĩra, we nĩoĩ thaa ici ndangiumagara, we nĩoĩ thaa ici ndangĩtonga, we nĩoĩ thaa ici ndangĩgũra ngari, we nĩoĩ thaa ici ndangĩciara, we nĩoĩ thaa ici ndangĩhika. Ona akĩcemania mũndũ mũndũrũme amũria atĩrĩ, sasa babes nĩ ũguo, amwĩtaga ngoma cindwe, tondũ nĩoĩ ciothe nĩ ngoma, tondũ we nĩerirwo ndangĩhika. Yani nĩ wendeirio kũndũ ngoma thĩinĩ waku, kuna kasumba ndani ya mawazo yako. Ndoka kũhoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arotindĩrĩra nginya ũnine mũhahĩ waku na ndakahiũkĩrwo. Akorwo wĩna mũhahĩ no korwo wĩna wana akwende na wana waku, no agatigania ringa kĩama, ndagacoke nakĩo muoyo-inĩ, ndagacoke nakĩo thamaki-inĩ until deliverance has been made manifest. Ehe. Jesu Nake akĩmwĩra atĩa? Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmũria atĩrĩrĩ, ũkĩra ũkĩra rĩu nĩ waririe woe mũno, kĩbarĩ gĩaku wĩtware. nĩ waririe mũno na mũraika angĩũka bunjo ũrĩa ũkorwo handũ ũngĩhota. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra, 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 oya kĩbarĩ, mũnengere gĩcuka, mũtinengere gĩcuka, reke gĩkĩ kĩirũ, gĩkĩ kĩirũ nĩkĩo kĩega tondũ kĩhana nginya ta kĩna ihoru. Oya kĩbarĩ, aya ara haha kĩbarĩ kĩu, ndũkamake. Ti mũndũ gũkũria atĩ nĩ wakomera gĩcuka kĩa morini, koma hau. Nĩ ndungata ya kwĩra. Ĩĩ nĩ thĩna, nĩ kũmenya maro. Ũngĩona wĩna mũndũ wĩna maro, aroiga mũtwe na ngurumo. Nĩ karia gakau ga kũma tha. Mũndũ wĩna mũndũ wĩna mũndũ wĩna mathĩna ona gatarĩ hakiri. Ndikana wa notice ũguo. Mũndũ wĩna mathĩna maingĩ mũno ona akĩaria aiyũkaga kanua ta kena mata maingĩ na ta tara make sense. No nĩ ngũhoya Ngai gatagatĩ ka ũrimũ ũcio baba arotũma rũrĩmĩ rwaku rũ make sense thĩinĩ wa thĩinĩ wa matũ ma arĩa mangĩgũteithia. Amen. No warie wana mbere ya andũ othe no ciugo ciaku cia wana iroka make sense matũ-inĩ ma arĩa mena kĩrathimo gĩaku. Kĩmũria we. Yes. Nĩ gũtorio. Akĩmũria tũcoke haha twambĩrĩirie nĩ ũkwenda kũhona? Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Ah, coka thutha harĩa. Mũtumia ũyũ nĩ ũkwenda kũhona? Ũmwĩte mũthuri. Mũthuri ũyũ. Ehe. Nĩ ũkwenda kũhona? Ehe. Nĩ ũkwenda kũhona? Maingĩ. Rĩu ona gũkaga mũndũ haha na ndionaga wa kũnjikia. Tondũ ndĩna mahatha ĩ. Ĩ, ndĩna mahatha ĩ. Na rĩu nginya tũirio nĩ tũraga ĩ. Na na mwatarĩ mũtumia aranyitire ũmwe na ndĩrathiĩ na thibitarĩ gatira gakĩrĩra ndina gĩa gũkongithia ndakongithia kĩreru gatira kanũma gatira gakĩrĩra ehe mũhahe mũingĩ. Rĩu ndiramenya ona nĩ atĩa ĩ. Ona tũrĩ o hema-inĩ na tũtiramenya nĩ atĩa mweri ũyũ ũngĩ tũtiramenya nĩ atĩa nginya macini tũtiramenya tũgũraga naku ũrĩa ũkĩratũteithirie nake twathire kũmũkora tũrakora no korwo kwĩna macakaya na twenda kũmũkomba mbia ciake ciothe twarigwo tũgwĩka atĩa rĩu ningĩ tũtiramenya nĩ atĩa nake kũrathire ũrĩa ũngĩtũteithia ena tũmĩnyamaro twake tũkarigwo tũgũthiĩ nake kũhana ũndũ mũna ehe. Rĩu ndwamenya rĩu ndingĩmenya nĩ atĩa tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũrandeithĩrĩria. Rĩu andũ aima ndikũra ngũthiĩ tondũ mũtumia akwa ndangĩenda kũnyona na maitho wanyona na maronda maya mothe ona angĩnyona no kũra rĩu na kaba njikarĩte haha ngakuĩra haha ngagĩthikwo haha na ndirĩ na hope niĩ nĩ nogete ngoro na ndũratinda ũkĩngia we okorwo ndũrandeithia thenga ehe. Akĩgũcokeria atĩa mũndũ ũcio? Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, gatagatĩ-inĩ Ũkĩra. ka your argument, I love this. Ũkĩra. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩndũirie. Gatagatĩ ka wana to tũrĩ wana mũingĩ. Jesu nĩ athikagĩrĩria beyond the noise. Yes. He listens and he understands beyond the noise. Akĩmwĩra gatagatĩ ka mũhaĩ ũcio waku, ona ũtarĩ wa gũkũrikia, ngũtũma we mwene ũkĩre na hinya waku. Jesu ndamuoire. Jesu ndamuoire. Aha. Tondũ nĩ amenyaga ona tondũ ũkomete haha, niĩ ndakwarĩria, kiugo gĩakwa nĩ kĩiganu gũkuoya na gĩkũhande with no man support, with no surrounding support. Ũguo wendaga gwĩka, ndũgũbatara mbia cia mũndũ, ndũgũbatara ũtonga wa mũndũ, ndũgũbatara gwĩtukania. Ũngĩheo mũgambo ũcio ndĩrakwaria naguo ũmũthĩ, ũguo ũrendaga gwĩka, ndagũthaitha thiĩ wĩke. Jesu akwĩra wĩke, he has the power to enable you to go and to do, to rise up and walk in divine wealth and divine health in Jesus mighty name. Akĩmwĩra rise up and walk. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩa? Ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra, ehe, ndũkambe gũkĩra. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona. Imagine. Akĩoya Gũtirĩ, kĩbarĩ rikereria. gĩake. Gũtirĩ handũ Jesu amwĩra amũkĩra kũhona. Ndĩraria andũ mataracika ona hanini. Kĩrĩa ũhoyaga Ngai tikĩo agakũhe. Agakũhe kĩndũ kĩnene. Kũhona nĩ ũndũ secondary. Kwĩra Ngai honia ũcio nĩ wana. Rĩu arakwĩra ũkĩre ũthiĩ, nĩ wĩra wa mũrimũ gũkweherera. Tondũ wona werwo ũkĩre ũthiĩ, mũrimũ na nĩguo ũragiria ũthiĩ, mũrimũ nĩ ũgatuĩrwo. Koguo nĩguo ũkehera nĩgetha ũhingie wendo waku. Koguo no wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, Ngai akũria wendaga kĩ brother? Mbeca. Wendaga mbeca. Mbeca nyingĩ. Mokome hau brother. Nĩ ũkũhona, mũraika atanoka nĩ ngũka. Mbeca nyingĩ biũ biũ. Mbeca nyingĩ mũno. Biũ. Ũngĩnyita mbeca nyingĩ biũ rĩ, na itiga cikorwo ci nyingĩ biũ, cikorwo ci nyingĩ biũ biũ. Koguo ndacihũra double. Okorwo ciuma milioni magana merĩ, ciĩte mana. Ĩ tiguo? Ũngĩka atĩa? Wone, wone ithuĩ tũkorwo twĩna nginya wana, nginya we. Ndamũhe kanya ga gwĩciria, ũmenye nginya we. Ti kĩndũ gĩtũgiaga. Ĩndĩ ũigua na mbeca nyingĩ arenda? Ũyũ no aranegena, nĩ ũkũhona. Tũngĩamba gwaka kanitha. Tũmbe twakĩre Ngai kanitha. Okay? Wakĩndũ milioni ikũmi. Nĩ ciatigara ingĩ 390. Ona ona ũrutĩte kanitha milioni ikũmi ndũrutĩte taithi. Tũtaithi cuma bote. Kũu ũrĩ ona thate ciakwa. Okay, nĩ sawa, nĩ wakĩruta. Nĩ wakĩruta ciothe. Iciaku rĩ, ndũkahe cioneki ciaku ciothe. No njĩra kĩũndũ kĩmwe kĩega kĩaku gĩa gũgũteithia ũngĩka. Kũhingũra kambuni ya sound. Kambuni ya sound. Rĩu ndũkĩona uma na ngoma onawe. Tondũ wetia mbeca handũ uge heo kambuni ya sound. Do you know why I have said that? Do you have said that? Ndĩgũkũ tondũ wa kĩ? Ũrenda mbeca cia kambuni ya Saudi, icio ingĩ ciake kanitha, icio ingĩ ciake home for the aged na andũ a kanitha makĩrĩ, icio ingĩ ũhingũre broadcasting station, broadcasting station. Tondũ mũndũ wambia Saudi, next thing akaga ahingũra station ya TV ĩhana CNN, ũhingũre ciothe. Maũndũ macio ũrenda gwaka rĩ, ũngĩthiĩ ũnengerwo me marĩku rĩ, ũrabatara mbia ciake cia gũkũgia ũkĩmeka. Sometimes what you are praying to God is the genesis when God is giving you the ultimate. Ũrahoya Ngai hinya wa gũkũra, nake arakũhe hinya wa gũkinya. Ũretia hinya wa kũhona, sorry, ũretia hinya wa kũhona nĩgetha ũhone. Wahona rĩ, ũkĩre ũinũke. We arakwĩra ũkĩre ũinũke. Kũhona tondũ ndũngĩinũka ũtarĩ mũhonu rĩ, akwĩra ũkĩre ũinũke rĩ, ũhoneire gatagatĩ-inĩ kau. Kĩrĩa wendaga nĩgetha gĩkĩona, wone mbia nĩgetha ũgũre mũhiki mwega, nĩgetha ũhikie, nĩgetha mũciare. Ngai no akũnengere ici nĩgetha waneo mbia rĩ, itikaneke ũndũ, ikorwo nĩ cia saving tondũ no waheirwo kĩrathimo mbere. Ngai no ahingie maũndũ 10 na kiugo kĩmwe tu. Amwĩra ũkĩra wĩtware, kũhona gwaciarwo nĩ ũkĩra wĩtware. Mwathani arogocwo. Nyendaga biacara no rĩu ingĩthiĩ Equity rĩ, ngerwo ndirĩ na statement njega. Nĩ njarĩtie na Mori nĩ ũndũ akwa biacara sacco, na onako gakanjĩra nyambe save mĩeri 6, nĩgetha save mĩeri 6 ngiri magana merĩ rĩ, mahe ci 6. Ngai no akũhe mirioni ũmatwarĩre makirie kanua, handũ ũmatwarĩre merĩ ũsave mĩeri 6 ikinye merĩ, ũkaheo me 6 3 times. Ngai akũhe cici 6 na mangĩ 4 nĩgetha marĩe mahinge kanua, nĩgetha wake ũtarĩ na rũni. Icio 4 rĩ, ũmahe makombithio ũngĩ ũtoĩ Ngai. Rĩu wĩra waku nĩ gwaka ĩno na kũgĩraga maciaro. Handũ ha kwambĩrĩria ruo-inĩ rĩ, Ngai no atũme ũkorwo harĩa warĩ. Ndũgate mahinda maingĩ ũgĩaka nyũmba, na wĩna mĩaka 50 wambie gwaka nyũmba, ũkarĩkia wĩna 100 ũkue. Akũhe nyũmba ndĩku nĩgetha ũtũrange wega na akagoce roho. Ngai arorĩkĩrĩria wĩra. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro cirogwatithanio nĩ Ngai. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro cirogwatithanio nĩ kĩrĩ hinya. Aretia kũhona, akerwo to kũhona, ũrahona we magũrũ ũthiĩ, ndakũnengera kwa magũrũ ũthiĩ nĩgetha ũhonere. Akĩrwo brother, ũkĩra. Aha, tũthome. Agĩũkĩra gũthiĩ, Na kahinda tigana kau nako. mũndũ ũcio akĩhona, Ehe. akĩoya kĩbarĩ gĩake Akĩoya. agĩtwara. Thikĩrĩriai. Sermon yakwa yuma hau. Carrying my carrier. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, gũkua kĩrĩa gĩgũkuaga. Gũkua Na nĩ ũkũmwarĩria. Na nĩ ũkũmwarĩria kana ũinũke. Karibaribe. Thikĩrĩria haha. Thikĩrĩria haha. Mũndũ ũyũ atũire haha atarĩ na mũmũkui, tondũ andũ matiamũkuaga ndakamarehere mangũ. No nĩ kũrĩ gacuka kamwendire gatarĩ kamũtiga ona ena mangũ, nĩ kwakomagĩra na gatirĩ kehera. Rĩrĩa ũkahona ũrĩa gagũtĩithirie nawe ũgagatĩithia. Gacuka gaka nako nĩ mũndũ ũmwe warũgamire nawe matukũ maku ma ruo. Ngai akũrathima, mũndũ ũcio nĩ gacuka gaku, ndũkanamũtige, ndũkanamũtige. Mwathani arogocwo. Ndahoya Ngai akũhe gacuka. Gacuka nako nĩ mũndũ na ndakwĩra nona rĩrĩa wĩna thĩna andũ othe makorwo matira ku understand. Ngai nĩ akũheaga mũndũ ũmwe who is ready to carry your shame until your position of fame. Erĩrĩ ũkue gĩconoko gĩaku nginya mũthenya waku wa kwĩgocithia. Tondũ nyũkwa ndarĩ ho rĩ, wona wahona rĩ, mũtigane nake hanini. Okay? Nĩ njũĩ nĩendaga kũmũteithia mũno mũno mwakĩre, no wĩ gĩbarĩ-inĩ ndakũnyitĩrĩire. Nĩ sawa sawa? Andũ a kanitha waku matiakũnyitĩrĩire rĩrĩa warĩ harĩa thĩ, tondũ nĩ memenyagĩrĩra ndũkamaambukize thĩna wa kwanyu. Nĩ tiguo? Ona thoguo ndagũteithirie, gũtirĩ ona mũnabii wagũteithirie, ona andũ a Red Cross, ona andũ a Blue Cross, ona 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 gũtirĩ tha waiguĩrĩirwo nĩ anybody. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa wagwĩte thĩinĩ wa Ezekieli gũtirĩ mũndũ akũiguĩrĩirwo tha. Hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, gũtirĩ mũndũ akũiguĩrĩire tha. Ndwathambirio na cumbĩ nĩgetha ũhone rũrĩra rwaku, maĩ ma cumbĩ nĩgetha ũhone mũkonyo, watigirwo ũrĩ o wiki. Na niĩ ngĩgũkora harĩa wakomete wĩ thakame-inĩ ya iciarĩro, ngĩkũiguĩra tha, ndũkanae kũndiganĩria. Ndakwĩra ũũ, gacuka gaka nĩ mũndũ wothe ũkahũthĩrwo nĩ Ngai kũrũgama nawe matukũ maku ma kwĩnyarara, ndũkanamũrekie. Mwathani arogocwo. Ũkĩrwo gaka kana gũkua, Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩroria Ngai kĩndũ kĩu mũthenya wa ira hwaĩ, ndarĩ na stress ngĩthoma maandĩko macio, tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ, brother, Jesu aramwĩra akue kĩbarĩ gĩake na ndakarwara rĩngĩ. Why? Angĩamwĩire atĩrĩrĩ, Kanyamũ gaka gaku rĩ, gate nĩgetha ũkonia atĩrĩrĩ, sitakuhitaji tena. No erwo agakue gaki. Na arĩa mahonagio Nairobi meragwo mate mĩtĩ ya walk, meragwo mate indo ciao na tuhurutire igateo to matikarwara rĩngĩ. No Jesu aramwĩra oya kanyamũ gaka ũthiĩ nako. Number one, nĩgetha ũgatirĩrĩre ũrĩa kana gũtirĩrĩra. Ti kanyamũ rĩu nĩ mũndũ anagũtirĩrĩra. Mũndũ wothe wanarũgama nawe hĩndĩ ya hatĩka, rĩrĩa ũkahotithio kwĩhanda, ndũkanacoke kũgĩa kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ũyũ nĩ arũgamire naniĩ. Number two, gacuka gaka nĩ ũgakahũthĩra to become a testimony. Andũ magĩkakũria warĩ na mwonje, ĩĩ, prove it. Nĩ ũkamera gacuka karĩ o haha. Ona ndirĩ ndakahũra. Nĩ gatũire kena ũro, kena, kena woru wa ruo rũrĩa ndanagerera. Take it and follow it and follow, and follow me. Thoma hau next. Akĩoya kabarĩ gake akiumagara na akĩinũka. Tũkĩrĩkĩrĩria. Aha. Kokunĩkire. Johana ithano mũhari wa ke inya kenda na kũu ndiũĩ niĩ. Na kahinda kau mũndũ ũcio akĩhona, Akĩhona. Akĩoya kĩbarĩ gĩake gũtirĩ agĩtwara. Handũ gũtirĩ handũ erwo ahone no Ngai nĩ amũhonia.